Urugamiriri wa kanitha Gatoreki Diocese ya Murang'a uri na mubango wa gwethera uteithio nyumba iria ironeka ihatiriirio ni ururu uria umanite na mututhuko wa murimu wa COVID-19, amwe yao makiremwo ni kugura ona irio. Rungu rwa mubango uyu uria ukurikanite ta Help CDM to Help, kanitha wamukirite mutu wa ciringi 650 kuma kuri kambuni imwe thiaga mutu na kuruga migate. Andu aria makoretwo mena thina wa meciria hihi ni undu wa stress kana undu wa depression iria yumanite hihi na maundu maya ma COVID-19 tukamateithia. And we are more than assured and content within our hearts that this flour will reach the most needy and the most vulnerable members within the society of Murang'a County. Akiamukira uteithio uyu, Muthikabu Maria Wainaina augite diocese iri muhari-ini wa mbere kunyitirira micii iri egumirwo ni mathina gukuritana rinene rigeikio kuri andu a wendi mwega kwiyumiria guteithiriria aria marabatara. Ningi aspect ya charity aria mabataire irio na gwa guikara kana mabataire nguo uguo aria athini na mathinite ni undu wa murimu wa COVID-19 o national turamateithia. And therefore we feel that it is our responsibility to help people in need to pull through these very tough and trying times that is affecting not just people in Kenya but globally. Na kuona mbura no irathie na mbere kura, aria maikaraga kuria kugumagirwo ni matuika moritio guthingatithia mawatho maria marutwo ni maabitha a ruhonge rwa urathi wa riera niguo gwithema na mogwati na mitino iria ngioneka. Tondu kuri andu mario kundu kunene ugu matari marakinyirwo ni maundu maya tukathi tukamera memenyerere na mamenya ati murimu uyu wikuo, sensitization guthi kumenyithia andu ati kwina murimu uyu nigetha matikae guikara ta andu mataramenya makorererwo hihi kana manyitwo ni murimu uyu ni undu wa kwaga kumenya kana kwaga gwitikira. Gukinyiria riu kambuni ino iheanite uteithio wa makiria ma ciringi milioni 25 kaunti-ini 15 guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.